I think that's where he is. Ni kwa treater utakika ne muchomo kuno no tulie njuko na wa mutoho. Tukimuria ka karuru ka ne mumu. Ni akeigue wega. Ne agozirwa ndi tukutuku. Na ngonyo na karuru mahinde momo nekira ngiuria ungiona karuru guthitwa akakoma hospitali. Ko ni mundu tae wa kumagura muguru inire. We ongere chokaniriria wirima. Johnny Dogo. Johnny Dogo. Another great Kenyan man. Yes, ni aigwe wega na ruga. Tukoria kana muzuri ucio hana atia. Yes. Na guthiro na gucia ni to ihindire ta go shin. Ririria muzirimo. Ura wa muguzire. Na ndio gute by the ni gita sokata githoko guku gihuka yuko gutego ni gikuo muthuri ni kwa miaka 57 urakwirira kura na ikuru. Ora na kaire tukaka miaka 21. 21. Akatoa 21 ka 23. Nagarara ko 21. Nagarara wa 57. Ni. Akore twakahurira agakera kamukore handu. Ithiti wana wa ucio ndaguria atiri uhoro wa undu kutuikaga ati turetu ura wina hinya ati no ukue bunda ri. Urakua bunda. Mna reke ngwire ngome gutura rehaga ikuo icio cia thoni. Bio by the way ikuo icio cia thoni. Ana no igwe tukikunyangana guku tukarega kwaria tutiratumuka wega. Yes. Hatutumuki. Niki kurathire na mbere. Kurathire atia? Garago ni heart attack. Heart attack yanako. Heart attack yanako. Ndakuria gikora no amya na ndakuria gikora na thuri nio marathukania. Tarucio no nginya kuonera na blue pills. Yes. Chakuongera hinya. Na thuri ruthi ici matisi kuraga kiria. Gukora chemist ni. Ndukithie kuruga mahu ati ukoreka iri tu koragia atiri. Wina gatege. Maitu wina ndege hau. Asa. Ela broker azikora wai kuite. Kwe broker igona nyambo icio. Na nĩcio nĩ amamataraga sikio ethiaga yakagũra nyingĩ egũraga ciĩ nyingĩ rĩrĩa monaga mũndũ nĩ moka moikarania nake metha-inĩ agathiĩ akahehera mũthuri makageithania ũguo na magaithania by the way ndũngĩmenya nĩkĩ gwathiĩ nĩkĩ gĩacenjania kana ũkona nĩ mokĩrania mathiĩ hau ũguo kahora atĩ hau agaciathire cia ikũrũkire na hĩndĩ ĩyo by the way rĩngĩ nĩ kũmwĩta gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arenda aca rũcio ndũngĩthiĩ tarĩ ona gũkĩrĩ indo ũtangĩhota kũrũgama gũkĩrĩ-inĩ ona chemist-inĩ gwĩtia ona mũndũ tarĩu no ũgĩconokaga rĩngĩ ona gũthiĩ gwĩtia antibiotics na nĩ antibiotics na nĩ ngai no conoka nĩ icio rĩu icio gatege ati na sasa kopoa karibu sana customer asante yes nikuzie nini hata si mambo na kuniusia sana. Kwanza nikuuliza tu nauliza. Uliza. Muna stokigi ile kitu ya kusaidia wazee ndio waweze kusiaga? Multivitamin. Hapana. Hii gine tu ya wazee wa miaka yetu. Ndio githei gurume. Kama uelewi wacha niende mahali pengine. Hapana mzee, usiende. Najaribu please fafanua tu kidogo sasa. Ni dawa ya kufanya mapenzi kama lazima wapiwe open dele. Ibuprofen. It's a Japan si Ibuprofen. Hii Viagra hii. Wewe unaitaka Ibuprofen. Ndio hiyo tu inaitwa hivyo. Kwa hivyo niitake Ibuprofen. Ndio hiyo lakini sisi wazee tunaitaka ya kisiagi. Sisi hapa tuzangi hiyo mzee. Tuzangi hiyo. Gogoketa gweka. Ndagithia muconoku tore ure na no kamegora kora ihui no umema no thiuruga me over the counter. It's very hard. Neta hinda rĩngĩ rĩarĩ ndagio counter-inĩ ndiũĩ kana ndagio over the counter. No, by the way, ni ala magona na kiria na chemist. Chemist kazi ni chemist kana pharmacy. Mundu korwo na chemist. Atureka ta mundu gwitwo leta gwate wa gukumara maragwa. Kamutwe mutheka kamutwe atureka ni ndagia nyamu icio na muthira wacio. Over the counter. Tondo cio guciganiria hamwe na P2. Ikoro ci hamwe. Na mefiro eno egi ikoro ci hamwe hau. Counter. Ukande gara iguru ndurika.
Rĩera rwatuĩka atĩ nĩũraingĩcĩka ũtinda atĩ ũkĩrwa ndĩke miso yonaga mũndũ ahũra kona akaingĩra na kũu thĩinĩ ũkona agĩtinda agĩcũthia athiĩ kũgĩra ndawa ĩrĩa rĩu aramenya rĩu endawa itakoragwo gũkũ mbere ũthiĩ ũgetia ũkona amba gũtonya na kũu thĩinĩ nĩgetha ũke nayo na rĩngĩ ĩndo nĩ prescription umeandikiwa prescription no rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩ tondũ mĩaka no ĩrĩ gĩkinya rĩ ya gwĩka mĩaka no ĩrĩ nginya mũthuri kũgũra nyama ĩyo ti ya kũgũra noko ti ya kũgũra rĩ ya caitani rũgũkwarĩria au no itaranda gũkinya ya caitani akwarĩrie akwĩrage atĩrĩrĩ tiate nĩ kĩrĩa ũtarĩ wĩ sawa no nĩũrenda kwĩma sali no rĩ mũndũ ũcio ndakũnengera rĩ nĩ ũrabatara gwĩka atĩa kwĩprove harĩ we wanyita wagĩthiũkagĩra nyamũ irĩkũ na ndakwĩra by the way thaa ici irendio tarĩ bangi na athuri nĩ maranyũrũgeci atĩ matiranyua nyamũ icio maracinyua gũcinyua by the way maracinyua maracimeria gũcimeria rĩu rĩ ndawa ĩyo njiguaga nĩgetha ũnyue rĩ waguo kwamba kuona ndagĩtarĩ wanyita ambia gũthime weka wĩna mũtwe mwega kuma hau pressure mũndũ wa pressure agũthime pressure wĩna gout wĩna arthritis indo icio ciothe thimwo no thimwo ngoro yaku ĩrahũra atĩa mũhũrĩre wayo gũteng'eria thakame exactly ũthimwo nĩgetha ũcoke wĩrwo wĩke atĩa ũmenywe rĩu arĩa mendagĩria andũ meraga mũndũ atĩrĩrĩ ũmerie twĩrĩ tikamwe ume kũu ĩna gĩkombe ya 1759 meria twĩrĩ ũthiĩ Kipchoge ti mwanake ũyũ ũngĩ aretwo atĩa mwanake ũyũ Kiptumwanga ana mwanake ũngĩ ũteng'eraga 100 meters Omanyara wameria twĩrĩ reke ngwĩre ũgũthita wa Manyara ũgũkorwo hana Kipchoge ũikara bara wanyua kamwe Omanyara They're selling points. Ukameria tuigana? Twĩrĩ. Ukameria twĩrĩ. Yes. You swallow too. Yes. What happens? Na hĩndĩ ona tiatwende ndagĩtarĩ ndagũthimĩte ndakwĩrĩte atĩa. Wee nĩkĩ warũgama chemist na mũndũ wa chemist ũmenyeke agĩkwendagĩria ndawa ũcio akoragwo arĩ bata na mbia. Chemist ĩrĩkũ? Ngatho kũtherenderio nĩ athuri angĩ arĩa mena tuo. Kĩrĩa makoragwo natuo na githĩ main supplier ũrũkoragwo na nyamũ icio. Na nĩ moaine tarĩ gũkũ bypass moaine mũno. Ona no thimũ ĩmwe ũigua kwerwo atĩa ũtiena kaũru wĩna kũ ndĩ mwena ũyũ wa bypass mwena ũyũ ũngĩ wa Kamakis ndũke bypass ĩna ũnja ina ũke na indo sawa o rĩu ndagĩka igĩrĩ o ũguo tu nĩ haigani ũgĩthi oka na microwave na appliances na blender ma appliances tondũ ciarwo nĩ indo yes tarĩ kĩndũ kĩngĩ arehete tũnyamũ tũu na ndivize ni siendagi over the counter. I really doubt. I don't know. I don't know. Ni siendagi over the counter. Ikono siendagi. Ati tamifire no itago ya. Marutaga ku. Ikiruta ku. Ndo ya ukimenya kuria kuruta. Oyo plug. Ako kana cio. Akikora hana tari pedra. Akaplug wazee wenzake. Yes. Na saitani nake akoragwo efani. Ne ukurekereria by the maita meri matatu kaigwa bicojo muno ukona riu iyo nio dawa yaku exactly yes hindu agwetereire tu ire tu uwage ati andu makiana na mihehu amete guko agathi nginya ndari muoyo hiya na turakiaritie nake hoi no ndari muoyo turaririe tarora ona no ithe thimu yake no ithe ndona no twaragia nake twakiaria nake thaa igĩrĩ arakuire thaa 4:30 hi na kaigi kwiko hakuhi na twirire harĩa keno na nĩkĩ nĩ accident kana nĩkĩ ti accident nĩkĩ kĩa mũrĩa rĩu ma ithuĩ twetereire family yuge kĩrĩa wega kĩmũrĩte no ithuĩ nĩ tũĩ ĩkũgĩa thoni ĩkũgĩa gĩconoko we uraga awagiraki na athuri wenzake makerana atiriri mujezi witũ nĩ agwa
Ageretie we. Ageretie mujeci ni akwa. Ona higaru warete tukuratuka ni rari na rio ri. Magikoretwo na rio. Andigura ne gatirwo ne borithi. Na ile ndigura yitirwo. Anakorwo arameririe tuna hihi. Akorwo hihi. Kameretie tuna. Akorwo. Kana na kuimwa then kuko guikaire ati. Tiri undu ngire miteruruke. Na macukani. Akwa kuhairia haria na goja. Yes. Waiting. Ihinda. The right time has to strike. Let me tell you. Ni kuri maundu agi gukuoera moko iguru. Ona ndau ndeguira mundu cio akiuga onake ni akuritaya. Kwe mundu aritayaga. Ukaiga atiriri. Angikorwo ndigukua ri. Ekajikare atia? Oguo. Yes. Ukaikarwo atia? Oguo. Na ndungikua. We waigua mundu akuite. Never. Waigua mundu akuite. On the contrary ne to jugwa andu mokuite. Urithagwo ku na macuka macio tondu au hamwe na mukondoro ucio. Tondu ndugitigwo ku. Waikio ngari ni ya borithi. Na mukondoro ucio. Ona murari nake akamba kunyitwo. Atira uko mahuri. Tio arake hugwa mahuri make na kiwa ni kule murari muone kuhihia. Postmortem igi kwata kiri undu ungi. Egwira ala mone ko uya. Dana uya. Kizo wako mutenere igwa ni moyo. Dana uya. Dana huagia. Yes. Oria ni what happened? Nilienda tu ku take shower and then nando ma una matia ukagati uguo muno. Asa. Tia uguo muno. Ora ni amukora ona ketiate ni mundu atomba. Na wakorwo akimenya hatima yaku tondu no arakiona ringi ukimeria nyamu icio umwirage ni cia kiria. Yes. Ni cia pressure. Ni getha pesa ndikambate. They know these things. Yes. They know them. So keru atuike ama undu waguo ngora mwathani atiri. Jehova ndaguthaitha. Ihinda riakwa riria akone riathirire ni riathirire mwathani. Ndi na ngumu ngidirenda. Ndi ngumu ngidirenda. Ni ni ndaritaire. Ona mujezi na turaga bara-ini. Aja. Ndugiba kwa ati mundu tondu ari kana general ari general to mutware bara-ini na miaka 90. Gutire kindu ta ari tondu ari mundu muno ari na miaka 40. Ona ngona agithie kuria kwa jeshi atangikioyo. Ndangioyo kogo niki ureka kou. Okenda ngumo. Ni kwaganithia. Kwaganithia ki? Uraranithia ki? Nige irio cia ciana utindanagira nacio ciaki. Ogwa na mukoroko. Na loikario. Ogwa na mukoroko. Ogwa ona twakuhithirira. Bado itajulikana tu. Yes. Muthigari no umaga na uhoro. Akauga kweli ile kisa iko, kuna kisa moja tumeitiwa hapa. Ndio ndio mugethiaga mwathioro hau hapa ukimenya. Na ringi ona family rirageria kuhithirira. Yes. Mwakira na gitugithi tukamenya murata witu wega kira atia. Kirathire na mbere. Mugathie borithi. Mugero hiyo kesi iko na Kapro Kariuki. Ndio hayo. Uiguaga atiriri afande. Kuja jua ile kesi kuna hao wa jamaa marafiki zako wanataka kusikia hiyo maneno vizuri. Hao kakoria ni nani? Abada ile msichana. Ina yule mjamaa, yule mzee. Yule mzee alikuwa huko. Nitoa pale. Unaona nilika yenu tu mnakuja kuangalia tu hapa tu. Kwa nini mnatumiaga hizi vitu? Sasa ndio maana tumekuja afande ndio utuelezee kuliendelea aje, ndio sababu rafiki yetu naye unajua ni vizuri kujua kumeenda namna gani. Tamaa tu ndio ilimua, hakuna kitu kingine imemua. Ni tamaa tu. Ni tamaa. Hata nyinyi wazee jaribuni mjaribu kujishika bwana. Hata nyinyi mnatembea sasa nini nawasumbua? Uhodari ya aina gani ya hii miaka yenu sasa? Si ukae nyumbani. Unasikia hiyo msichana, hata hiyo msichana ako hapa ndani. Ako hapa ndani msichana ya 21 years hata alikuwa ametoroka kwao. Na sasa hata ndo anataka kuachilia hesabu. Sasa kesi hapo utapeleka kosi gani kotini?
Nĩ marakĩonire nginya kĩrĩa Tomorrow. tomoro harĩa ũrangĩrutaga ndawa pakiti cia ndawa harĩa ũraruta Yes. ĩrĩa hau irakĩoneka ũragũthĩte tũtatũ Nĩ watigĩtie twĩrĩ. tondũ wĩna mũndũ wa 35 ũmeragia twĩrĩ wĩna wa 40 ũmeragia kamwe wĩna 20 ũkameria tũtatũ Nĩ wega Kipchoge Keino.